Pulpit. Tukiri Kameme FM. Yeah, pulpit arrogance. Ni ndavo igwa. Na ndike na uri mwega. Okay. Ni ndaroka ndi muthikiriria wa Nyuoma. Thank you so much. Na fan ya wirore murutaga. Na tugakiuga Media Max na Kameme FM. Muthina bena kuruta wira wa mwathani na ni mwendetwo kuria matura-ini feedback marauga. Kameme kaigagwo mitwe-ini. Mundu okira ona utathiite washroom. Kabo wekira Kameme. Etho heo horo bururi ndukae gukorwo ri ugarurirwo na ndiramenya. No tocokeria ngai ngatho ni undu woguo. Thank you. Macinani gwikaire atia ni njui andu aria mutiuranagwo muno. Matura-ini ni kwega ira ndiathite kanitha Gitengera. No muthenya wa Juma ndakiri kuria kundu gwitagwo Nyahururu. Kundu gwitwo Gatero that area. Na macinani andu matina uru no inegeneri ingi na andu gukiuga ni marona ta matararorwo wega ni atongoria o na thirikari na tugagikiuga miario ti meiganu no nginyagia tuthi na mbere na kuongerera kayo na if you want to make your argument better tuthi na mbere na kwenjera kihoto na kurora gatiba-ini uria gatiba irauga na tutugaga gatiba niyo code of conduct ya atongoria no ucio niwe mwaria magoti-ini mwaria bunge mwaria makuri wa Njiko etagwo gatiba na koguo ndeigwe inegeneri ingi kuria ground andu makauga mbeca itire ikuruka kuria county government magakiuga na thirikari nene ma functions iria itari devolved na iria devolved mbeca itire ikuruka kuria kwagiriire na andu magakiuga ni twamahenirie thini wa githurano kia twagikikia mwaka wa koguo maranagena ni kwaga mbeca makona matirona thirikari macinani reke tuge mbeca nicio almost everything tondu mbeca nicio uthii wa nambere mbeca nicio kuria misara mbeca nicio kugura dawa na koguo itika kwina kindu gitagwo cash crank cash gukorwo kwina crisis ya mbeca noti ya Kenya ya 10,000 kana ya 500 kana meri ona ka 50 thikũ ici igakokore ndu muritu muno na koguo ngiona economy uria hana hingarite na mbeca itira circulate no nginya korwo kimenya tondu gutie mwandiki munene kuri thirikari na muhuri biashara na bemwe wa kuhura biashara nake kuri andu aria makika private business ni thirikari okuma mawakiri guthie ma contractors guthie suppliers aiko thirikari ndirariha mbeca itikoragwo igicirculate aiko thirikari ndirariha mabengi matikoragwo magikombithia andu mbeca tondu mbeca itiragicirculate andu rametagwo diaspora kana Kenya aria mari mabũrũri ma nanja aingi ao ni njui ni merete Kameme aingi ao ni arata muthikavu uri haha uri US na UK na ona guthie Qatar guthie Dubai aingi ni mathikagiria Kameme na ni kuona makiaria andu mari diaspora makiuga kindu itagwo diaspora remittance kabeci ritumagwo na noti cia nja gutumwo thiini wa Kenya wakora magoti ni makingihire muno na wagikorwo andu matiahota gutuma mbeca muci koguo no nginya twiyurie matura-ini mbeca iria irikuo irauma ku na kwa you realize people are doing subsistence farming na yo uhoro wa urimi ugakorwo uri muritu tondu wa mbura tano ona kira gukorwo kire kura wetha mane araugire ni gukura umuthi muthenya wa mbere mwambiririo na wa keri ni gukiuga ru mweri wa gatatu ti season ya mbura riu ona twakimita short rains or whatever ciukaga haria April ukiuga maundu magwitwo global warming and global warming effect patterns ici tucio urimi no kuria wa indo tiguo ciakire ikikuigwa andu mari uhoro wa greenhouses kilimo sasa tondu no nginya andu makorwo mari andu marahuthira invention na uhoro wa kuthia technology nigetha tuhote gwi sustain ndatigite kwina mateta kuria macinani andu makiaria uhoro wa MPs ao na makoiga aya ni matigire kumaririria no ngithikiriria riu ningi ngeigua MPs amwe aria andu matetaga ni undu wa makiuga ona mane maundu marahuhirwo ni andu amwe mrengo fulani angari mrengo wa nyonga niguo uragithukia macinani andu makoithia ati uhoro wa quality ya atongoria aria macagurire quality ya atongoria twathurire reke njuge tondu ndari umwe wa andu aria makihuragira kahembe kiama kia UDA na muthirito wa hakuhi wa President William Ruto no njuge ati uhoro wa musisimuko wa kiama giki gietagwo kia yellow fever ni arehire andu aingi matari andu ega no nyende kwaria not like a common ajarita mundu understand maundu uria mari njuge mutino ora munene muno tungikorwo turi naguo oro na ithui andu wa Munyoro kana ona kiama oro giothe ni kindu gitagwo political party na political party ni huthiragwo na njira tari njega to make
a community or a region better kana guthukia na mundu kwenda guthukia bururi ndathukagia bururi na gwetera andu makinye bunge mamekaga sure ati quality ya andu aria maheo tigiti cia kiama kiria kiri na uge thini wa region frani andu acio ni andu matari na ukinyaniru mwega na diari uhoro wa ukinyaniru wa EACC diari uhoro wa ukinyaniru wa kindu gwitwa IEBC twari uhoro wa guthukia mundu wina hinya na uhoti na wigiririki wa kuhota guteta na kurungamirira na kuvuatira kindu gitagwo resources no njuge kuria gitero gia gatagati ne twina kindu gwitwo mixed breed ni kuga kuri na andu ega na andu makiri na experience ya gukome siasa-ini kahinda na andu aingi eru na andu aingi eru yari biashara ya kuruta not biashara ya kuinvest on an accountable leader yugi ateti itu mashinani magiukaga na nduma amwe makihithite ta kuria gwitu nyona magiraga borithi ciothe akui mathi nginya kaunti ya Nyandarua na Isiolo ungigira borithi tondu micemania yao yothe mekaga maihuritie borithi ta yo morekitwo kuria Matanya micemania wa CDF donire Matanya police station yothe na kuria kungi borithi ciihuritie kuu nio mako maringi agikiuge mitugo eno ya bunge aya tukimetaga kwaya ya muthuri uri kuo gite-ini tha ici abunge acio ni abunge matwikire riu andu agutikaga ati borithi tikaruta wira uria magini kuruta na koguo wici na waganu gakiambatirira tondu abunge a wira wao maturagwa marangeirwo riu matwikire maqueen na makings wira wao ni gutura mahetwo misiga na borithi marangire kindu kiwe kuria ground ni maragigiuka magayuka na basari na ki na ni ngwenda gucunga njige kaundu he constituency imwe na ngukihoka tutanarikia ni gukonda kwa ni constituency iri kuria Coast Region mubunge wao ni akuire na road accident but it is one of the best performing constituencies basari no cia heanago wakino urathi na mbere na gwikwo tondu as long as gukiri na chairman ri mubunge akoragwo ari patron wa CDF na women rep akoragwo ari patron ya GAF na koguo no ngikorwo no ri wodi ri utakugweta marito ma mundu taraigwe wega ukoretwo wodi ri na ukorwo na nduri hodi ugikwite ri na gutikore ko by election maendeleo mathiao na mbere na kurutwo koguo mundu ni atige gutwira ati ari ground CDF ni raruta wira ono ngithio muthi ugande na tutikumuoera mukirware wira wa bururi no uguthi na mbere ona president yagirwara deputy ni oyaga na Ikuru governor wao ni athire maternity leave na kumari agithire maternity leave ri deputy governor agikoragwo kuo na county secretary magikigwa makiuga ginya deputy daroneka na koguo katiba ituri hana hati gap ya gutikati nduri ho wira nduraruta koguo andu aya presence ya ukome ground-ini away from issues ya bursaries ya CDF ka tu varavara tu he kindu gitagwo representation na muthikiriria wa Kameme ni andu ogi athikiriria itu ni moi ati kindu kira kiratuthumbura kinene ugirora article 1 ya gatiba yaragio horo wa the sovereignty of the people of Kenya that there is nothing for the people without us na nikio iguaga gatiba yarario horo wa ithuĩ turungamagirirwo thiini wa judiciary thiini wa bunge ona ruhonge-ini rwa presidency kana kindu gitaga executive kuhatukira hinya uria uderegetirwo atongoria aitu through gatiba maturungamirire na koguo Wanjiku aroria atiri thiini wa kirima ni wega ni marauga CDF ikirikuo ndatari ndauga CDF ukorwo kuo ukue kana ukorwo ri wodi CDF no uthi na bena kuruta wira na governor uthi na bena kuruta wira no he kindu gitagwo representation in parliament or in the county assembly ino abunge ya bururi wona twagutuma kuuri ni tukuiguaga gitutetera kana wathurirwo thiugatu ukainage kiama giaku na winage president urio rikuo ne kuuga ati koguo Wanjiku ni atigirwo na andu aya mavuataga president wa bururi wa Kenya maramwita Kasongo na ni undu ucio njuge atiriri abunge aitu thiini wa kirima aria othe urona maumite William Ruto thutha nikiigua makirwo ni muthuri gwitwa Rigathi wa Gachagua ni nda ciao mahangagira tondu andu acio wira wao ni wa kugiraga stupid na Gikuyu ni guthiaga guthukirwo kondo weekend ya kinya gathukirwo kondo mico mweri wa kinya wakiuragia mushara wanyure muhetwe ni gatiba uraga kumuigana niki na mbeca ici muthia mugathukirwo mugacoka mugatika andu aya mwathi kuria thiini wa bunge thauti iria muraheo kuma ground au twarete uhoro wa finance bill kuma mweri wa kana nitukwambia riu githondeka kindu gitagwo ki finance bill ya 2025-2026 na budget cycle it's in progress andu acio warora mathie merwo ni raia priority itu nino maturehagira nguku magaturehera indo irite na maniuro na itarateithia mundu ketu kiuge kaundu karia ungiikira ri for example kioto kiario gutie mukenya urakoma nja currently
na gutie mukenya onakorwo ukoma kanyumba gaku ka mathogothanio ga katoni kana kahema gutie mukenya utari haria akomagia kiongo giake na haria akomagiririe twana twake kiroko gukie nigetha turoke thukuru na koguo ngikora ati ambunge itu mathie bunge priority ria nene maranengera president wa Kenya William Ruto ni kumwiraga uhoro wa affordable housing mahenagia andu ati maraheana affordable housing nigetha ati gukorwo ni kurakwo miako ni ndingiuga handu ha gutinda mugituthumbura na nyumba tariu kwira gwitu na nyuki etu nyumba turakwa haria junction ya Lions Court kura kwa Mugambi andu amukiwe na nyuki set unit ya nyumba icio cire hau tuge nyumba na ciheire nyingi 10,000 nyumba icio thiini wa constituency itu turi na makiria ma andu 120 andu acio 120,000 uno nginengera andu 5,000 tondu ketwario wira wa matu nyumba tu tikuheano turaheano ni ukomborithio urakomborithio nyumba icio wanengerwo ri ndungimaka nyumba gaku kare ukomaga kaba kana kadoro uthio uikara kanyumba flash ati kana tukena ga sinki ati uthambagie indo rungi kava thamberie indo ciaku haria kanyeki-ini gaku ucurie mesho-ini ya nguku ukimenyaga ati tuvesha turoi na tuto guteithia gwika development and so I call it upside down economy. I call it misrepresentation, misappropriation ya mbeca cito na njuge budget cito na finance bill itu ikoragwo irongoreirie andu anene thirikari ni matongetio ni president uria makwota kuona marima makukorwo makiria mbeca. Reke tũbe tũtivie no gicoka ciũria igĩrĩ nĩgetha tũingĩre maũndũ mangĩ. Kĩa mbere nĩ waria twari ũhoro wa quality ya atongoria ati andu a Mount Kenya matiregwa me represented. Ndakinya handũ ndeyũria was it deliberate area kwekagwo nomination gĩkĩ gĩbangĩtwo by the way jarita mũndũ koretwo kwĩrwo tanyitirĩra tondũ hau nĩho ngwenda twambĩrĩria o hau hanini tu mheshimiwa nĩgetha njuke twambĩrĩrie hau ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na o rĩngĩ bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũciĩ wa Asset Finance nĩo marakũnengereria mbeca iria ũrabatara nĩgetha ũgũre macini cia wĩra kana ngari ya biacara ingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA na nĩ ũgũtarĩrio umenye uria ungikorwo ugikenera account ina no monthly fee gutari mbeca ũrarengwo cia maintenance ya account. We ino agacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka. Ino amenya kurwa muonia gucagura box tero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ni hora muhega atia. Onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB. Fusion Estates nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Greenville Estates na thogora wa gũtumũra wa ciringi 430 warĩha cash. Ici nĩ broti prime mũno na Rumoro hakuhĩ na Sorio Ranch Conservancy na ciĩ mita 400 peke yake kuma barabara ya Nami kilomita 8 tu kuma na Rumoro Town. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Fusion Estates no makoragwo na marĩhi ma kahora warĩha 30% deposit icio ingĩ ũkarĩha pole site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi ũhoro makĩria hũra 0723 97 Fusion Estates, your land ownership partner. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaine ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rego kwandĩkarwo mawĩra. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty and hospitality ithomithagio kahora ni arutani qualified nginya mũrutwo aka-understand ona angĩkorwo ni slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 57 mathaa ũkimenyithio nĩ ngathĩti ya PD.
Ngathĩti ya People Daily nĩĩrĩkĩtie gũkũrĩria mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Aya, tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM gwĩciria tũgũcokereria na mheshimiwa thutha wa mohoro maitũ ma thaa igĩrĩ tondũ thaa igĩrĩ nĩ gũkinya irakinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ũririkane no tũkwenda ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na njĩra ya gũtwakĩria SMS namba nĩ 20014, okay? 20014 oho tuwe imwe kwa imwe thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria ũngĩingĩra kũu guothe nĩ wĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũtanacokereria na ndĩrenda tũcoke thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ nĩ gũkinya irakinya o rĩngĩ ngakũririkania ũhoro wa bengi ĩno ya NCBA nĩ bengi ĩrakũnengereria mbeca iria ũrabatara nĩgetha ũgũre macini kana ũgũre ngari cia wĩra ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa wĩtagwo Asset Finance koguo ũngĩingĩra kũrĩa ũmere we wĩ mũrĩmi nĩ ũrabatara macini iria cia kũhuhĩra nduthi icio ciothe mĩtambo ya irrigation megũkũnengereria mbeca nĩgetha ũrute wĩra ũcio angĩkorwo nĩ gakari ũrabatara ka wĩra no megũgĩkorwo magĩkũnengereria mbeca ũgũre ngari ĩyo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na wa bata nĩ atĩ wĩ kũrĩa wahingũra account kwa bengi ya NCBA ũgũkenera account ĩna no monthly fees ũguo nĩ kuga atĩ account ũtarengagwo tũbeca tũbeca tũnini tũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena account nĩtuo twĩtagwo twa maintenance fees tũbeca tu nĩtuo tweheretio hĩndĩ ĩrĩa wĩna account kwa NCBA. Haya, ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na wa bata hihinya *462# o rĩngĩ wĩcagũrĩre box yaku ĩmwe harĩ ici ithathatũ nĩgetha maũndũ maku makorwo mesa mahota gũkorwo makĩagĩrĩra twahota gũkũhũra njeki wambĩrĩria gabiacara gaku kana hihi ũgĩtwarithie gabiacara ũkoretwo ũkĩruta na ũkĩruta ũgĩtwarithia na mbere hihinya *462# tuonane thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ. Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, ngĩarĩria mũciari we wĩna mwana mũciĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, today's Gen Z mendaga gũthingatwo na kũheo mentorship nĩgetha matigate mwerekera gũkũ Petans Technical College. Ũguo nĩguo twĩkaga na kũbundithia technical skills cia kĩrĩu. Mũciari, tũrehere mwana waku tumufundithie kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Gura wita Bix ya 37 grams o mothe na no shiringi 30 tu. Ugie na breakfast njega na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca farifari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiringi 100. Kumenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans our weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Thibitarĩ matirĩ ndawa na Raila ndaragia ũru wa thirikari tondũ nĩ mũhũru ena kĩndũ kanua. Andũ arĩa meragwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko nĩo marambia kũhũrĩrwo biacara ici. Chungu ndiraiga gĩkĩ ti kĩhoto gĩkĩtwo andũ aya. Tunatolewa mahali ambapo tunafanyia biashara. Maũndũ ma 2027 mama tongoretie o ũrĩa Ruto akahota kũretain gĩtĩ kĩa president 2027. Thirikari ya Ruto nĩ yaremirwo nĩ wĩra. Gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. No nginya gũtuithia tha tondũ tũmenyete atongoretie nao nĩ andũ greedy, nĩ andũ endi no nda ciao mathagĩra matikoona ho na mwananchi. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Namba ya arĩa magunĩkĩte mũbango-inĩ wa Murang'a Youth Service gũkinyĩria 5,200
na ndogamano igi kigina gĩa kera gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ka ambunge na magavana. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 2 na nĩ cia rũcinĩ. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Mbeũ njĩthĩ 750 arĩa moetwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na magathomithio kothi cia moko cia mĩeri mĩnini rĩu nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ na gũkinyĩria mbeũ njĩthĩ 5,200 arĩa magunĩkĩte rungu rwa mũbango ũyũ. Wandĩki witũ wa mohoro mwena wa Metuni nĩ George Kimani na nĩ aratũtarĩria. Andũ aya ethĩ moetwo nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango ũkũrĩkanĩte ta Murang'a Youth Service na kũrĩa mambaga kwandĩkwo mawĩra ma gũtheria mataũni na kũrĩhwo ciringi 400 o mũthenya, na igongona rĩa kũmahumba thũmbĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno na gũtongorio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Hawa vijana wanapata opportunity ya kuingia through an open and fair manner kufanya balloting. Pia wakiingia wanatusaidia ku clean our towns. Thutha ũcio macokaga magathomithio kothi cia moko iria mũndũ ethurĩra, na wona marĩkia mathomo makaheo mũndũ ciringi 15,000 cia kwambĩrĩria biashara. Then thereafter tunawapeleka kufanya examination ya NITA na ku get skills, then we give them a seed capital ya 15,000. Tabarĩra igucĩrĩria atongoria matiganĩte, ũmwe arĩ gavana wa Gĩthumo Professor Anyang' Nyong'o, na ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari cia kaunti kuongererwo kĩgĩna nĩguo igatwarithagia na mbere tabarĩra ta ĩno. To initiate and nurture businesses that grow into multinational companies and global conglomerates. I am informed that this program is intended to meet these goals in Murang'a County. Ũngĩwĩkinyĩtie nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ wa igũrũ, na ũrĩa ugĩte atĩ tabarĩra ĩno ya Murang'a Youth Service nĩ yagĩrĩire gũkobio nĩ thirikari ciothe cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ. Kama kila county inaweza kuchukua a lesson from the Murang'a Youth Service program, alafu kila mwaka muwe na graduates 2,000 to 5,000, hata kama tuseme ni 50% ambao watafaulu kuanzisha biashara zao, I believe this country would be halfway to tackling the unemployment program. Nake mũcindania mũnene wa hau kabere mũhurũku wĩra David Maraga atarĩria atĩ andũ ethĩ mena itemi inene rĩa gũtema harĩ kuonereria mũingĩ wa bũrũri kũrĩa bũrũri ũrorete. This phase ends up with ushering in a new government, which too often we treat as a building like weed that need to pull out and prepare the field for the next election. Niko ngona rĩkinyĩtio nĩ ateti kuma thĩinĩ na nja wa kaunti ĩno ya Murang'a. Senator Joe Nyotu akĩagĩra kĩene kũnyitana na kũrutithania wĩra kwa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Na sisi hatuna shida na yeye kushikana na Raila Amolo Odinga, ila inatuuma akijifanya kwamba anaenda kuunganisha nyumba ya wenyewe ilhali amevunja nyumba yake. Gotire moto gethie gotwateni arathie kwa jirani kuiguithania kuo na naigatete muka na akaigata ciana, na sisi ndio tuliompigia kura. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Na thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũmbũiya na gwĩkĩra hinya atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makahotaga gũkorwo ndari-inĩ ya acirĩrĩri a mũingĩ wa bũrũri, na makĩria rĩrĩa guoka nĩ mĩto ya kũmatha iturwa cia kĩũteti. Wandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gacara nĩwe ũratarĩria. Magĩtongorio nĩwe Ndĩnjeri wa Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare gũkũ Nairobi. Atimia aya marauga atĩ atimia mabatiĩ kũheagwo gĩtĩo na kũhĩmbĩrio kuona nĩ makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩrũmu na gĩa bata makĩria harĩ gũtwarithia na mbere na kwarahũra maũndũ maingĩ ma kĩmũtũrĩre. No tũrera thirikari mũnyitano ũrĩa manyitanĩte nĩ mathiĩ na mbere na kũnyitana, no ona makĩnyitanaga mamenye atĩrĩrĩ mũnyitano wao rĩ ithuĩ hatirĩ handũ tũrokĩra twĩta atumia macinani, tondũ mũnyitano wao rĩ no wa kũgayana itĩ na kũmenya mũndũ agakorwo ha 2027, no ithuĩ bata witũ nĩ harĩa mũndũ agakorwo rũciũ na harĩa ciana citũ lazima mama awe na furaha kwa nyumba. Kama mama amekasirika, nyumba imekasirika. Tunaomba serikali ikumbuke wa mama, iwatoe mahali wa mama wako. Amarara atuhutie atumia nĩ magorokire nĩ magaire depression, mutumia kwa ciana ciake ithatũ agathĩnja atumia maiyũrĩte njera. Ndio lazima mama awe na furaha kwa nyumba. Kama mama amekasirika, nyumba imekasirika. Tunaomba serikali ikumbuke wa mama, iwatoe mahali wa mama wako. Marĩtio marĩ kĩharo-inĩ kĩa Masinde Mũrirũ Mathare hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atimia.
uria wende njeri aratugirwo na ngoga ya mwanya ya gukorwo ari mutumia uria ukoretwo eruteire makiria kwarahura miturire na meikarire ya ikaria gicigo kia Mathare. Tutaenda kurugama tani ndenda kurugama gitekia mumbunge wa Mathare nigetha njira wakiri ati ihinda ni ikinyu ria kwehera mutumia ikarire gite nigetha ciana cito cikara wega itige gukua ciana no gwĩiterire ita ira kwi mwana wa muthuri uria itire tondu mwana arekia form 4 ndariko ndwarathie na gutire mundu urenda kumenya. Oro ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ mathingatĩtwo kumagira kũrũĩrĩra iturwa cia kĩũteti rĩrĩa ithurano ciakinya na metheme kũguoyohio nĩ ũhuria ndaka wa arũme ndongoria arĩa kaingĩ manyanyaga na makahũthia atumia rĩrĩa guoka ithurano. Rĩu ndĩrenda kwĩra atumia okorwo nĩ mũkwenda kũrũgama wega atumia mũrore ũingĩ wanyu mũtumia arũgama mũkamũthura na nĩgetha tuoneka na nĩgetha tũhote kũmba thirikari na atumia na nĩndĩrera atumia handũ hothe mũrĩ mũrĩ atumia mũrũgame onokorwo nĩ MCA onokorwo nĩ gavana onokorwo nĩ senator onokorwo nĩ mũmbunge mũtumia harĩ orĩ ithuĩ tũtangĩrũgama atumia tumia wenyewe nĩo megũtwarĩrĩria. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka ambunge na magavana yaya gũthiĩ na mbere gwĩthegea kũrũmĩrĩra ngũrani ciĩgiĩ kana magavana nĩ mabatiĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia barabara kĩrĩa kiumanaga na marĩhi ma maguta kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa barabara cia matũũra-inĩ KERA. Ambunge marauga magavana matibatiĩ kwamũkĩra kĩgĩna kĩu kumana na kĩrĩa marauga nĩ magavana kwaga kũhũthĩra wega kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũũra. Orĩrĩ nao magavana marorota ambunge nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ maragarara ũigĩrĩrĩki wao. Mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were akĩaria harĩ mwena wa Kiptagich kũu nĩ kũrĩ coi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru arauga rĩu matikũhĩtũkia mawatho megiĩ thirikari cia matũũra ona kadri ya magavana yaga gũteanĩria cira wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ. Nyinyi unalia basari and we agree hii basari ya county inasaidia, lakini governors wameenda kotini na wameblock 10 billion ya barabara hizi ilikuwa ya KERA. Koti imeweka caveat na pande hii nyinyi unalia basari. Hakuna basari, nyinyi ukitaka hiyo basari endeni utoe ile caveat ya KERA kwa sababu KERA is more devolved. Kwanza barabara ya counties ni mbovu ukilinganisha na ya KERA. Sasa nyinyi umeenda ukafunga ile ya KERA ndio wananchi wasipate barabara. We will not support the Council of Governors in any legislation until nyinyi utatoa hiyo pesa 10 billion ikuje kwa wananchi. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrerĩkana atĩ kadri ya magavana nĩ bangĩte gũkorwo na gĩikaro gĩa kũrũnga ciĩgiĩ ngũrani ici. So they have put personal interest ahead of the public interest. They will tell you, oh, governors are very corrupt, wanachukua pesa yao na kutumia. Let me tell you, I have seen governors going to the National Assembly and Senate to defend themselves in audited accounts. Mimi sijai kuona mjumbe wote ako kwa kamati anajidefend kwa sababu ya CDF. As a house, we will process the additional county allocations bill without RMLF. And let me tell them, it will never pass through the floor of this house. Let me not talk about courts. This house, this floor, RMLF is a live wire that you will never touch. Nĩ gũcokereria haha na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Day Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Negũĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa igatĩ Kiwago tuweka ngoma haya wani mzaitani. Ole to harite no ria ngoma hana ka utiganu. How much is the bill? Ni ngiri ithatũ. Ngiri ithatũ operation.
okoni sikiaga Uteti Wojoria Kameme kayo kamo igi tuko chonjo Roshide Dinashara Kija Dhainya. Hey guys, mweko ni Grai Studio daddy wobo the bokora Gatonya Wambogwa Men na Mutheki again. Don't miss out. Okay, hivi washioro rege nitwacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na thegio rege thegio muno ni ndirona andu aingi aria maratwandikira SMS na tugaciamukira na ngatho muno namba itu ni 20014 ni turona magana maria mangi ona marathi na mbere na gutorera nenda-ini cia ukinyaniria amwe ona meja wa bururi wa Kenya ta Mr. Koira Kuria ari kuria mwena wa America na groove ya nyunyuo ni a Kenya aria magikoragwo me mabũrũri ma nanja ni manyitanaga magithondeka groove iria magiko maitithiria nacio no rũcinĩ rũrũ ni maratwĩra me mitambo-ini twina mheshimiwa kitu wa rũgũrũ na tũgĩtithia twakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maria magĩkoretwo magĩciũnĩ gĩkĩ Mount Kenya especially kaũndũ gaka ga quality ya leaders na mheshimiwa oiga nĩma hena igecia maũndũ-inĩ megiĩ representation na maya nĩ maũndũ makĩonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩngĩoneka dominant no rĩu tondũ kĩama kĩarĩ kĩa UDA rĩkĩo ndakorwo ndoria kaũndũ gaka kaũndũ gabangĩtwo hihi nĩgetha tũhane ka twahandĩrwo andũ matakahota kũrepresent andũ ũrĩa kwagĩrĩire hau nĩho tuma mheshimiwa na no nyende kũigua ũrĩa ũkuga kaũndũ gaka nĩ ũreciria nĩ kaũndũ twabangĩirwo ro kabere wambere gatonye hihi nĩ hĩndĩ tũrakona ithuĩ wambere gatonye njuge wĩ njamba rũrĩrĩ na maitho makuonaga kũraihu na ngwĩciria ũmũthikĩrĩria kiu ũranjũria nĩ tondũ nĩ ũrenda mũthikĩrĩria wa Kameme akuũkĩrwo nĩ kaũndũ gaka ndenda gũtarĩria atĩ ciama ici citũ tũingĩraga na nyambie putting this straight tũtigathire Rigathĩ wa Gachagua augi tũtigathire nginya ngari ya gũkombora kĩama kĩa Jubilee kĩerirwo kĩarĩ kĩama kĩa Mount Kenya no ngwambia njuge igeca rĩa mbere thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa TNA gĩkĩhikania na URP magicoka rĩu mahikania gũgĩtuĩka kwĩna kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtagwo Uhuru Ruto Jubilee 2 igeca rĩa Mount Kenya rĩambĩrĩirie o wathani wa Uhuru tamu ya mbere na tamu ya kerĩ mheshimiwa Mugathe ndati Uhuru wa Kenyatta na ndikwenda gũtenderia mũno maũndũ make tondũ nĩ akĩrĩkirie wĩra wake nĩairwo maiyo nĩ mũthirito wake na mũnini wake wĩtagwo William Ruto na airwo maiyo na njĩra ya gũkorwo atĩ William Ruto ambĩrĩirie kwĩbanga gũkarũnga magĩturwa gĩa president o tamu ya mbere mwaka wa 2013 to 2017 okay William Ruto nĩ ambĩrĩirie gũtuma ndũgũ na ambunge a Kĩrĩma na kĩambia kũbanga ambunge a hĩndĩ ĩyo ndigiciarĩ mbunge ya kenda karĩ mbunge ya 10 etwari horo wa 2013-2017 akiambia gũtuma ndũgũ na aingĩ aitũ to nĩ ngũririkana I also grew in that era nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ na andũ metagwo Akabado mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ twarĩ na andũ metagwo Kabogo hĩndĩ ĩyo rĩu Kabogo agĩkiuga gwĩcaria gĩtĩ kĩa gavana na andũ metagwo Waititũ na twathiĩ 2013-2017 William Ruto nĩ ahotire gũkungia wara President Ruto na make sure athirito ake nĩo mathurwo thĩinĩ wa iturwa cia mbunge ona magavana twagĩthiĩ mwaka wa 2017 gũgĩgĩthũka makĩria tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na kĩama gĩa TNA na URP na kwoguo uge wa Kĩrĩma na uge wa nyũmba ĩno itũ nĩ watuĩkire wa kũhatĩrĩrio biũ tondũ nĩ matũkorire nginyagia polling stations icitũ na magi make sure atĩ kwatha nĩ kwatũkĩra nominations party primaries kana nĩ kwatũkĩra gĩthurano they made sure atĩ mũndũ wothe warĩ na uge mũrũngamo kana mwenjeri wa kĩhoto kĩa raia nĩ aikirio nja gũgĩtuĩka nĩ maria ruga ĩtagwo ya digital versus analog na gũgĩtuĩka andũ othe akũrũ mũndũ wothe na ti gũkũra mĩaka mũndũ wothe mũkũrũ wĩra-inĩ mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩtagwo experience thĩinĩ wa Mount Kenya marĩa atumia ka marĩa athuri senators or governors or MPs nĩ matuĩkire andũ a gũikio nja na ingĩ ao mwaka wa 2017 magĩthiĩ gũcaria iturwa na independence na Kĩrĩma na Mount Kenya home and abroad. When I say home and abroad, ndari horo wa Kĩrĩma na diaspora kwa twagitindie Kajiado Kitengera guthie Lamu guthie kundu gwitwo Gitari guthie nginyagia ona kundu gwitwo Maralal guthie nginya kundu gwitwo Turukana gutie kundu Mũgĩkũyũ atari ona aria maikagia kura ya gĩturwa gĩa president kuma diaspora
ni twanyitirwo ni kamurimo kau gagutika ni twingirio box tuthuraga thuti na ni ndeuga thuti ti njoru no ndeuga na ndeuga ti njega ndeuga thuti ino ri ndigakorwo ri thuti ya kurehe agenda ya mundu ukwenda kuhukumia kana mundu kwenda kunyarira mwaria wa ruthiomi ruraria na nikio gukora bunge itu akia magigi kiretirwo ni Raila kiretirwo Yuda Raila ni akivatithia agita Yuda kwire KCC abunge itu a Yuda no maiguire makiaria tumeme-ini twage kuyo no kuri abunge Mirio Thiambo agikira kandi Karuma agikira kandi Opio Wandai agikira kandi marie andu acio itu akirima kuri aria thiritu wa Ruto arerete ru mari bunge tamu ya gatatu tamubunge uria wage kuyo nari angi abunge Raila mari ku Mirio Thiambo ari tamu ya kana na thimi akakivao thini wa bunge citu guku kirima mamekaga sure o saiko ya miaka 5 makaingata mundu na koguo tabia icio nacio igakorwo andu aria maheagwo nafasi ya gukura thiini wa kirima no nginya korwo uri muthirito twarie matondu the greatest threat kwetu na ukirima it is the existence of President William Ruto ni ndiguconoka kuuga uguo mundu ucio niwe wacorera Gikuyu na cora na bashito na kwamba ku make sure at representation na quality atongoria maraingira bunge ni andu mari kaliba irithi na ndiariete kuga quality irithi mundu takwota kwiaria ikemete twende mwaneri Kinyanjui thima ya gitwikire minister wa biashara ametire Kagege na gikigira ugitwika CS wa Tugege aigiririe maigiragia ado guzuba Tugege ni ruga mtani kuzuba zuba ni mtu mwenye ako tu akiambiwa ni right anaingia right oya gathanwa liga kiongo kiari gathe wa Gacagua mo impeach no muinukie akariganirwo mwene gathanwa mwene kweana order muthenya ucio ngi angigakwira oringe gathanwa maitu guorege akwira ongerera igoti finance bill affect ye nyumba yanyu affect muhiriga wanyu na region yanyu ona aria moka makandaini mahunjia maingirire kuria bunge tundu akimonaga aria magikaga guiding and counseling metuanio makoma matwini makinya bunge magwire mu na makiriganirwo tondu mathie kuria bunge ni makorire hegio kugikoragwo kiho thiini wa ciama na thirikari-ini gioko kiu ni so powerful it controls and manipulates the mind of our legislators until abugesio matingihota kwaria kiria gikia makuma tareka jorie mheshimiwa agikoto 2017 na nihede muraha nire kamwa break ranks it's true urenda kujira inyothe nginyagia rigathe wa Gacagua mutiamenyaga ati ni mucoreirwo it took you let me say this close to 7 years has not actually 7 years yes todo it has 2017 ya 2013 to 2017 miaka 5 2017 to 2022 2022 post githurano twaragia pre-election and post-election post-election ni hakwa no njuge maitho makwa mahingukire muthenya wa mbere ria ndamenyire ni William Ruto ni anikonire na ni ahenirie na ni ndambiririe kufara na gutara miario ni ndakwirie ni ndiuka muthenya mwe ni ndiari na ndikaria githungu ngaria Gikuyu na ngoko guku gwa Kameme okay ni woka like I promise you that I'm a promise keeper ni riteria kwera mbere maitho makwa kuhinguka ni ndaiguaga andu a Maina Kamanda mheshimiwa Maina Kamanda ngakaigua akabado na ngakaigua arangi a Martha wa Karua Gitobu Imanyara ngakaigua muthuri ugitwo Kiraitu Murungi wa Bas andu aya ingi mena ciama ciao ndaigua magitwira ugwati witu wa gukorwo ndai na kiama kia Mount Kenya no ugwati witu wa gukorwo tukiendia kiama kia Yuda na nima tutia mathikiririe kwaria wira wa ma utia mathikiririe tondu mundu uyu atuonetie ikeno rahara tugakinya kwa Ngai gutie mundu ona mundu uyu no akorwo ni kakara atwenderie na ni gutuhenia na nikio muthenya wa ira gitengera ndaugire nie ni ndahera mbere ya kigongona ni maita maria ndanathie muingi-ini uthie kwira raia ati William Ruto ni mutongoria uthuritwo ni Ngai tondu gutie mundu uthuritwo kwenda-ini kwa Ngai ungikorwo arathie guturehera arrogance on the pulpit through kindu gitagwo justification ya maheni justification ya failed regime justification ya wirotari murute jokioro haria tondu niho thina uri na nitukwenda turunge maundu macio nitukoretwo tukiariria rigathe wa Gacagua na tondu ni agwetiria kiuga ngari irindi na bathi na kiama kia andu akirima kirindi he maundu meri arata ake na mutamuthirito wake tumwariirie na tukamwira haha muingi uturite tukwira ni no na ni kanyanga okay na bemwe ni kindu gigwitwo dictatorial tendencies kana ukorwo kienda kuga when urenda kwira andu no uguthurwo
Namba 2 ni uhoro wa kindu gigwitwo manipulation mind game kore abunge ati abunge matihuthiraga mitwe yao na hakiri ciao ku exercise right yao ya gwikia kura under delegated power yao maikagia kura handu ha muingi ni nginyagia kiama kiria tuguthondeka giko kiama kia haki ya gukorwo ati kiria muingi urenda nikio tureka. Namba 3 ni kindu gigwitwo abunge kuria maingira thini wa ciama gutwikage ati kiama nikio very powerful kuri uge wa muingi tondu twarie wira wa matutiriaga Yuda mama boga ndareaga kiama kiuge akwire kia Yuda na andu anduthiti kuo mathukumaga na tutiathagwo ni kiama kia UDA kiama kiari ngari ya gututeithia guthondeka wathani na koguo ngari ire turathondeka na Rigathi wa Gachagua ngiko ni ngari egututeithia guikaroro na ithuĩ miaka itu 30 ta kiama kiu kia ODM kia muthuri wa kuria gwa thamaki no nginya giko kiama giakitwo kuma grassroots kireko free and fair nominations na kiama mutongoria wake atari na biases kwa kindu titaga impartiality na kiama kiraririria Wanjiku gikiuge ndikwenda gukiuga ati ODM no muraruguria kiama giki kia nyume mweri wa gatano ngukigwa ndigwire muthea agitema mete mukuria Kajiado agikiuga we angienda chairman wa kiama kiria tuguthondeka akorwo akiuma thini wa ma community tondu nacio njamba ici andu ara mathuire ruthiomi ru twaragia wira wao mokira kirokora njina hwaini ni gwitaga mugikuyu mukavira na ngikorwo ni ma uri mugikuyu ukoragwo kwaya ya Kasongo ukorwo kimenya riria agikuyu aria angimetagwo kavira utari ho orona magwitaga mukavira no utari ho nirio maragia uri hau no magego makuonagia mukiria na mukinywa no angikorwo biashara yothe iciragwo nja ya metha ya irio ndukoragwo hau we wira waku no akoyagwo 500 State House ugatinda guku gikengeto gitunegenagira matura-ini na tumeme-ini umenye we you are part of the menu na gutire mugikuyu mukavira na mugikuyu tari mukavira na ningwenda ku demystify that myth and narrative ya propaganda kugaga ati agikuyu touga ntwenda guthura atongoria mena quality atongoria mena wigiririki jamba na itungati mundu tangigurwo na mbeca endie nyumba yao ti kwarie turaria ati ni ukavira ni cira wa nyumba itu tutaugire ona kihunjio kiambagia Jerusalem na ndungitwa ni ukunyitithania bururi angikorwo we ona nyumba ya nyundu nyitithanitie na nikio turera muthuri ugitwa Rigathi wa Gachagua ndugatige nyumba ino itu ya kilometri njokaniririe na ndukatengere guthie kuga ni ukunyitithania kavira iria ingi angikorwo ithu nyumba itu ndiranyitana na nikio miario ya Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa ugitwa Peter Munya mutongoria njamba kuma kuria Meru mundu weteirwo nginya gite gia cabinet akarega akauga we ndangithambia regime ino ya Kaongo muthuri ogwetwo mutumia gwetwo Martha Wangari wa Karua ciama icio ciothe ciri thiini wa Mount Kenya nitwonire kingi kioirwo kia mundu ngi wari governor wa tene ha Murang'a uturagwo uturumaga mundu ucio kiama giake ni akineanie gwa Kaongo nigetha akiheo kawira akionage gwa kwaria no wira wa ma ni undu umwe ati ndungitwira we Ruto ni mwega utucinde ithue twamwikire campaign twamuheire mbeca nie ndirarikirie kuriha roni ruria ndoire bankroll William Ruto fegi itakugweta haha last month ni ndirarikirie kuriha roni ndorete itare wira mundu ucio ni ahenirie akeni koni na ake make sure nomination ciakwa ni ya Laikipia arikia ku ya Laikipia amekire cio mubunge ucio waingirire na kama kau kagwika ukaita aheirwo nafasi aingire nigetha Rigathi wa Gachagua akaimpeachwo because there were two analogies Wangari wa Karua angiacidire Junet Mohamed on record ni maugite tutarekebisha hiyo maneno wacha hii wa Kikuyu watusaidie tuingie kiti andu acio no mangiaingatia Wangari wa Karua and Wangari would have been so frustrated the same way Rigathi has been frustrated so miena eri gwacoretwo reke njarie gapointi kau wega ati mugikuyu kana we wari wa Azimio kana wari wa Kenya Kwanza at the die was cast gikuyu cira witu wari mucire na gugatwika ati ithue kura citu na wingi witu no rihi witu wa igoti ringi ni ugatuo watu na waria mari aingi thini wa bururi wa Kenya tuteswo tondu andu aya ni matua tutwite ati bururi ni witu wa mathikirie mauga mugikuyu ni mwitei muno atuaga we atari ho gutiri undu ngikwo na tukaiga ithi tutina thina twari uhoro wa riri kindu gitagwo equity ri
Equity ndeharagia ikauga atiriri uria umurihi wa igoti munene atunywo nigetha mundu atarari ha igoti aheo na nikio twetikirie kindu gitagwo equalization fund nigetha matura maria matigitwo na thuthari ona o mabatire no kutikuga ati we muikari wa Kiambu we muikari wa Nairobi uri marigiti we igatitwo muthenya wa umuthi ni Sakaja tondu uri Mugikuyu ati we uri Laikipia uri Mugikuyu ubati kunyarirwo thibitari ciaku ciage ndawa nigetha andu aria ringi matura mao matigitwo na thutha maheo ndawa kogo riga twacoreirwo mena eri we were done. Okay. Mbeca ici oiga no wakonirwo ni gwitio weta gikone kwirutira. Ningoka gucokia kiuria kiu hindi wenge. Okay. Na ngoka ndina documents nigetha tumundu twajita mithigere tinda guku igikuga Mount Kenya igitwira gora turi akavira maino kaicagine mathia kwaria Gikuyu na ngikoro thiomi rwa Gikuyu ni kuga niguo ukavira ri ni ngwenda gugichallenge andu ara mathia kwaria ruga cio kuria micine tondu acio matitagwo ukavira. In short Mugikuyu gwitwo kavira ni kurumwo koragwo kirumo. Okay. Na kwa gikaigwa William Ruto atumura kanua auge nyinyi maneno yenu ni kuzungukana mukiongea ukabira na uigwe kwaya yake tongoretio ni kwaya master kamundu karajitaga wa Mudonyi skari a lot of arrogance na igwe riguru umenye mundu ucio ni kumuruma aramu haya ketuke kiama giki muguthondeka mugwika ati agutigirira gutikugia na ngucanio na ciama iria ingi cie especially Mount Kenya. That is number 1. Number 2, tondu ni waiga haria thutha ni twacoreirwo ri ati o mwena uria ungiathire kana ni Karua ungiatwikire deputy Gachagua ni twakionio rekirwo angikone mugwetha ngwataniro na ciama iria ingi tondu hena witikanirio ati gutire kiama kingihota kwirugamia kiika kirute wira ucio ri mugwika ati nigetha undu uria mugeka nduganacoke gutwika ati ni mutego mwaigirwo na haria mbere twambiririe na kaundu ndagweta ga gutigirira ati ciama kiria muguthondeka na ciama iria ingikoretwo Mount Kenya mutikugia na bara ingagayukania kura. Ndikwenda kuga ati no twage ngucanio ti bara tondu nayo power ti kuheo heagwo kirikano kiugaga giginya nume wagira na makeoera kia hinya na koguo no njire muthuri Rigathi wa Gachagua kiama giaku launch thiuruke kirima tukiendie to make sure twathie kuria bunge tarua bunge na tigucambia aria mathurirwo na kiama kia Jubilee agenda yao ya mbere makinya bunge matongoretio ni mutumia ungi wari maitu kuria Murang'a na mundu ungi wari mubunge wa kuria Kieni. Andu acio agenda yao ya mbere yari ya kuruga agreement ya Azimio magitiga media andu ara mari kuria Azimio makiruga na ruo muno magicoka mwena ule wa thirikari na koguo ciama ici wa cirora korwo twari na kiama gitu kinene ta ure Ruto ari na kiama gike kia URP ko twari na kiama gitu bunge ona ithi tungetire ka mukunji ya abunge a kiama gia kirima twari icitu niki gwe gitumi muthenya uria mundu gwitwo Moses Wetangula Masika Wetangula wari senator wa kuria kundu gwitwo Bungoma arerirwo ahinge kiama giake kia Ford Kenya ahinge kiosk Musalia Mudavadi aratengeria ahinga kiosk giake na athi arahika kuria kwa UDA mundu gwitwo Papa wa Roma ni aregire kuhinga kiosk yake na ndathikangiriria tondu rona ni ndio mundu thikangagiria mohoro guku mta ndiraigua mundu ucio ni akuhihinywa haria andu mahihinyagwo na kurakigeka muhu kuragitwika ni akurutwo giti kia kuria speaker ona kuragitwika ga slot ya heanite ka mutumia ungi utweaga ndeto cia maheni ati ca ni raruta wira tondu giturwa kiu niwe wakirehete wagitwika giturwa kiu ni gigwikwa ati ni tondu ati warikangiriria matura-ini Moses Wetangula ni aregete kuhinga kama kau gake na Moses Wetangula kira kirarega ahinge kiama giake ri ni tondu ni ugwati wake wagugetwo principle ringi ma principle ritwa riu gikarigwa ati ni principle ocio ti mundu ena kiama kia giti giake kia mundu wa kuria gwitu Laikipia isiwe na mutumia ungi ubwa kuria Tharaka Nithi bunge ni eri ocio ni mundu ena negotiating power ya makiria ma bunge yake 5 na thia metha-ini ni tondu iturwo iria arehete thiini wa bunge. Moses Wetangula no, he cannot be on the table without Ford Kenya. Na ithuita nyumbeno itu na Rigathi cannot be on the table mari na Mheshimiwa Martha wa Karua na Kalonzo na aria angi angikorwo ndari na kiama giake tugekati ku make sure ati kiama gitu gitinarwa na ciama ici ingi. Yes. Tuge atiriri gutire hindi ungira mundu ahinge kiama giake aingire kiama giaku na koguo we will compete and compete fairly na andu aria makomena ciama cia thiini wa Mount Kenya. No nyende kuga tutiri akegu ni toe William Ruto ni uria athuire Mugikuyu
no ria aigua Mugikuyu na wingi wa namba citu akararakwo ni aga sponsor mwanake fulani takugweta ahingure kiama na ni njui ona riu kire kure kwa register of political parties ciama iria igakorwo sponsoretwo tugoko mitambo-ini ino na kura tucamanagia ni tukamanirira tumere ino ni project ya William Ruto tondu ni tuwe andu aria ahuthiraga na thirikari ni njugi taru ni onire kanegene urona guku social media Mount Kenya njukaniriro cia kurino njukaniriro cia kanitha njukaniriro cia waruguru icio ciothe no kakara ithondeketwo kavidi ni thirikari nigetha andu a Mount Kenya tutige gukorwo tukiaririria uhoro wa siasa twaragie uhoro wa macindano thiini wa mitandao na macindano thiini wa kura tuthukumaga na ngoria andu itu wakora mundu mutumia wake ni arathire ndukomaga kwao tigana nake wacamania na mundu ni aratigirwo ni boyfriend tigana nake tondu tucai tutu muranengirwo tucai tumwe ni William Ruto ora sponsor na inyuothe mutigage gwituaga thingu gutie mundu utari wekwo character development Stacey Ugaived utie mundu utari watigwo kana akario fair utiga inde to nyingi ati gwithani ati gutie mundu muthingu akarika no ni no hoye nyumba itu tondu mwena ugi TikTok mwena ugi Facebook mwena ugi X tuhuthire ugena na basi tukuria gwika kindu gitagwo advocacy advocacy ni kurania on a true story Thika level 5 hospital na kuria gatundu kwa kiki gitagwo wa Mucoba thibitari ni iraruta wira nigetha tutige gutike atiriri twatigwo tugika kindu gitagwo entertainment Mount Kenya is not entertainment theater ati wira witu no tucaikirwo kora njina hwaine na njokera indi njugi atiriri nino nyende kiama giki gacagua atuku launch mweri wa gatano kiama kiu aini aitu mi social media influencers tucaitwo the tunyuo tugiaka kiama kiu na nini ngakena muno korwo aini aitu aini a nyimbo cia injiri aini a nyimbo citu cia kiunduire no tuvange na ningukena muno ndingivanga giikaro muikare thi na muthuri ucio mumuri atiriri nyimbo ici citu tuina na tucaitwo tunyuaga na social media ici tweka tukona influence ri ndaitu kae ka following mena kioi marari goma mita ore TikTok manyua cai mundu akari go mita gondereke gwire na gakena tone mendagia commodities itu taru mitu ino itu ya ngimari irari weka rio njirigite guthi US ngikora taru mutu akavagaro rari okareo nginya kure US na mutu ucio wamenye kuri njogo tondu wa mundu witwo Bishop Kiengei kwendia mutu ucio mena wa kirumba tondu ki ni tuthikagiririo ni no nyende na jio itu tumicokererie twake one vehicle on transparency ati aini ahujia mundu wa mukokoteni ke andu a matatu ithuothe turani atiriri niki giki twagite tungiaka nyumba ngari itu ya kiuteti itutetere county government itutetere thini wa national na mundu arega tukage hara turi mwita rungu rwa kamuti akorio ciuria no uko hari undu mwega kamu ico njugi atiriri undu wigi kiama kiama kia Yuda ni giakuire no ngienda kiama kia Yuda kumenya ni giakuire ri chairperson wao Karinda kuria Eburi kou mararaga makina disco makihuraga gita makiugaga Kasongo must go na ndungitwira we niwe chairman wina budget iria yothe rariwe ni MCA party subscription senator na governor mabilioni mabia na iria maheagwo ni the register of political parties na kuria gwaku ground no mwaki wathie kuria Kirinyaga ground no mwaki marauga Kaongo must go marauga uguo niki kurainwo nyimbo cia revolution niki kurekwo chance cia revolution rwimbo rwa gitungatire Kirinyaga ri ti hamukoria mweru ri nyimbo ici ri irainwo niki tondu ithu ta Agikuyu tu express aga through music tuka express through miario ria turaria tuka express through mahujio marahujio wathikiriria andu othe ni anogu kunoga gwitu na kuina gwitu ti kuiganu we must channel our energies in the right direction na formula itu ya gukinya on the table has always been one thini wa gativa kiama keri utongoria wa kiama gatatu kunyitana gwitu wendani witu thayo witu na ithwe gukora tugitani tondu Mugikuyu ni tunyararithagio ni ndurire ici ingi akauga Mugikuyu no mbeca
Hii unataka gutiri andu matangikwe kura anywhere. Maheaga ona ma Somalia ngima Kismayu. Okay arungame giti kia bunge andu ni makumwe. Tondu andu itu maugaga no uratigia ni kukurarere mbeca. Oguo njuge andu gwagi wa mbeca niguo tumatukinya no ni gwenda kwiria atiriri. Ungirora Bungoma, urore Western Kenya, urore Luo Nyanza. Andu acio mafuataga Raila ni kuheo mbeca. Okay. Mafuataga Moses Wetangula ni kuheo mbeca. Okay. Andu ikamba mafuataga Kalonzo ni kuheo mbeca. Actually, kindu gitagwo patriotism. Okay. Reke tuine rwimbo ritu rwa Agikuyu rorete kirima gitu kia Mount Kenya ona guikuruko kuma kuria Ngong uthi nginya kuria Isiolo Ngaro Batura twambe twitikia ati wendani witu uiguano witu niguo hinya witu thirikari-ini na niguo hinya witu nginya thirikari-ini cia matu. Aya gatutithie tugiuka turie ciuria igiri ndiraiguire kiama giki muguthondeka ati mwetereire IBC thondeko mwetie resignation Tunagetha andu macoke mbuke riu na kiama kuonania UDA ni thiru otogo wako wagweta ni ugutwira ka mubango ucio rio no twire why you think ne plan njega ni ugutwira ni tuguka hau ucoke utwire mathabu-ini maria mothe muracora Kalonzo ha mathabu-ini maya. Okay. Icio nĩ ciũria igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩũria tũgĩcokereria o rĩngĩ hinya star 462 hash nĩgetha wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ ici ithathatũ star 462 hash. Ũrũmwe wetu nĩo binya yetu twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ gĩthomo ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ twĩ Ngema Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria akorwo umite Ngema ni uraurua wiyandikithie we member wa Ngema Cultural Association iyandikithie mundi no gwatanire na member engi a Ngema aria maraguneka na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia thithinya thimuri yaku star 483 star 7777 hash kwiyandikithia nĩ ciringi 100 tu. We investor ukoretwo ukiririria kugura mugunda Kondo Pride. Dhahabu Land Limited ni makuiguite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estates. Ino ni modern project iliyo haha Kirimambogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi 200 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme thitima na maĩ iri kuu saitini ogwo wagura urambiriria development yaku immediately. Buku broti yaku muthi 0707 177 177 kana ucere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 39 mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving School umuhe kanya ga kuona wĩra Kenya na nja wa bũrũri tondu gũkũ Petans we are teaching more than just driving, ICT compliance, agathomera web design, graphic design, programming, basic level computer certificate na thogora mũbacĩrĩre. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Makongeni, Keno, Githurai 45, Limuru, Juja, Githũngũri, Gatũndũ, Gaciĩ, Rivaroli, Wĩteithie, Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Haya! Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguru utongori wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tabarĩra cia waki matetekeretio kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhĩrĩirie niguo mandĩkithio kuringana na gicunjĩ kia 58 kia watho ucio. Muingĩ wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gĩtĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atari na marua ma kumwĩtĩkĩria na
mũndũ ũcio no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub-county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneana marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa gũtabatiĩ. Rĩha marĩhi maku nĩguo kũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Andũ a nyũmba tathikĩrĩriai, Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Mũciari, gũteithia mwana ti kũmũhe mbia, ndũmũteithĩtie. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra. Nĩoke athome ũtereva, basic computer course, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Nayo tũcerere Ngong'u kũng'ethera Cooperative Bank, Rogai, Kiserian, Kitengela, Murorongo, Kayole, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College -Kenya. Haya, tutana cokereria mĩario-inĩ itũ. Fusion Estates nĩ maragwĩtĩra buroti thĩinĩ wa Greenville Estate mwena na Rumoro hakuhĩ na Sorio Ranch Conservancy. Gũkũ nĩ kũndũ mena mĩgũnda mĩega mita 400 kuma barabara-inĩ ya rami nĩ kilomita 8 kuma taũni ya Narumoro, kilomita 20 kuma na Nyuki Town. 50 by 100 ũkendirio na thogora wa mwanya 430 na no ũrĩhe kahora kahora wambĩte kũrĩha deposit ya gĩkĩro gĩa 30%. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara kana nyũmba ya biacara. Wĩhĩke ici nĩ buroti irahurio haraka. Nayo namba ya thimũ nĩ 0723979797. Namba ya thimũ nĩ 0723979797. Haya, ketũcokererie na ngĩhoka nĩtũgũkorwo na mathaa maiganĩru tondũ nĩngwenda kũigua mawoni maku mũheshimiwa megiĩ ngwatanĩro na rĩu njerũ ya President William Ruto na Raila Odinga. No reke nyambe ndĩkie na ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩanyu. Mũigire atĩ mass resignations kana Sam ndikiũĩ. Reke njuge mũthuri Rigathĩ wa Gachagua tũmwĩtaga gĩtungati. Mĩario aririe no nyende rĩrĩa kũmũhost mũrie ciũria kiuga gũcokerie. Because from where I sit to in a capacity ya kwendia kĩama gitũ nginya gũtarĩ na by election no ngĩgĩthikĩrĩria bũrũri-inĩ by elections cikĩrĩ kuo nĩ IEBC gũtarĩ na koguo ndahĩtĩtie gũkiugetereire ya IEBC tondũ rĩu gũgĩkwĩte abunge kadhaa na maseneta kadhaa na gũtigĩkĩtwo by election na gĩtĩ kĩa bunge na gĩa seneta gĩtikĩrĩ deputy na ma MCs marĩa magĩkwĩte MCA ndakona deputy koguo by elections nĩ igwĩkwo na kĩama kĩu gitũ tũgakorwo tũrĩ kũ by elections icio itarĩ na already not you have resignations or mass resignations gwĩciria kĩũria kĩu kĩigĩoro hanini mweri wa gatano twa launch kĩama ndi wanyu gũkũ Kameme FM I'll come back na ngwĩre hau mbere no ndikwenda kũguũria strategies citũ tondũ it will be premature. Kalonzo mathafuha ũhoro wa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndarora Kalonzo Musyoka I see a lot of hope na njuge ũguo nĩ tondũ twĩna Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua, mũthuri ũgwĩtwo Peter Munya na ndarora Rigathĩ wa Gachagua na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kalonzo nĩ twahotie gũsolidify kĩndũ gĩtagwo Ngema tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũikamba nĩeheririe na tukihana oro na ithuĩ twamwĩtĩkiria ehere thĩinĩ wa park ya Ngema community na koguo rĩu ithuĩ andũ a Ngema that is Gĩkũyũ, Akamba, Meru na Aembu nĩ ũkuona kũrĩa Embu nĩ headquarter Itungati, Meru marĩ behind Rigathĩ Gachagua na inegene rĩu ũraigua rĩa Governor Kawĩra Mwangaza nĩ inegene rĩcreatetwo nĩ andũ arĩa mainaga kwaya ya William Ruto. Wathiĩ kũrĩa ground ũkũigua maũndũ nĩ tofauti tondũ mũtumia ũcio ahũragwo tondũ we arũgamĩte arĩ independent na tutikwenda kũingĩrĩra maũndũ ma Meru niĩ no hiũe gũkĩaria ũhoro wa mũtumia tondũ mũtumia no Meru no ngwĩre ĩgũkorwo rĩ fully behind ithuĩ gũkorwo tũkĩheria William Ruto gĩturwa-inĩ raundi ya mbere. Ũthiĩ kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa Professor Kindiki aumĩte oro na kũu tiga gũtinda makĩharacwo na intimidation kwĩna battalion nene mũno ĩrauga ithuĩ ona twaheo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy
negete tu kiari gya kuihuria no tigete keigwithaniirio ni community ya Gema kiari gite gya kwahurania weiguano wa andu a Mount Kenya na Mount Kenya East na tukiuga narrative yo yathondeketwo ni deep state ya William Ruto ati gutwika ni marenda kugayania kura cia Mount Kenya East and West na ikamba ni igwete na tugatwika andu manyitanite na njira iguru muno tondu nginyora muikamba ari mathavini njuge ati ndikwenda kuga no gatwika presidential candidate but in the absence ya mundu gwetwo Rigathi Gachagua, in the absence of Martha Karua was also a running mate na ari deputy president wa kure Azimio na mundu gwetwo Kalonzo Musyoka na ndumagu gwetwo Natembea Eugene Wamalwa ona Matiang'i andu acio umwe wao ni agakorwo ari presidential candidate wa coalition yetu rathondeka na njuge tu ndihetwo rutha ni munene wakwa Rigathi wa Gachagua njarie no nyende kuga ati ni ndarora Kalonzo Musyoka I see a presidential material I see a man with a capacity na njire andu amatida magituthondekea tu narratives tautida makihurithania andu Mount Kenya tiga ikuga Mugikuyu anga Mugikuyu ni mwendi anga Mugikuyu no nginya korwa rire veini William Ruto ndari Mugikuyu na njaragia cia William Ruto tu niwe president na niwe ndekeire campaign na gikoni ciake ndigatiga kwaria tondu niwe njui na ndigiteithia ruriri rwitu na nuri njira ndina ya William Ruto unless I keep talking about his lies narcissism conduct na uhoro wa ukari mundu mischievous no nginyige tumwire uria abangire nyumba itu njuge Kalonzo Musyoka ndai na record ya ukari mundu mwenania Kalonzo Musyoka ti mundu misusaga pulpit ti mundu ugaga uria ndete Ngai nigetha heni andu mamwitikie ni mundu wa Ngai Kalonzo Musyoka ti mundu uri waia kindu kia mundu na Kalonzo Musyoka ndai na thina na Gikuyu njuge tugaga andu amena thina na ithu tondu tugaga Gikuyu-ini ndithoire mumianiriri ithoire mumioni mundu ucio twendire na tukimutua Mugikuyu na mburi William Ruto ithuĩ mburi citũ mburi iria areire ntugucicokia na mburi iria cia Uhuru ciareirwo icokio na ngakorwo ndi mstari wa mbere twina gathoni wa Mucomba na Jane wa Kĩhara na Gaceri na mutumia gwitwo Wanjikũ wa Mũhĩa ku make sure mundu ria watumanire mburi cia Ruto cio mutinda mukihenia mukeragwo ni Rigathi wa Gachagua ari aria maragia makauga ni Rigathi wa Gachagua ni kwaya praise and worship team ya Kasongo mundu uria waheanire order mburi cia Uhuru cio ni muthirito ucio wake ugitwo Kaongo na ndaiguire thoni ndacokire kumwona kwite mburi 12 atari athuri a Gikuyu na atari athuri a Kalenjin aroretio kuri Isaweri icio ne tukaria muthenya ungi icio no ngikiugia atiriri icio tureciaria kiuria kire kingi ni murero ni andu a Mount Kenya muratwara mungethaniro na hihi maendeleo ati mahota gukorwo matekuoneka. Let me say this. Yes. By the way, that's a media created by Deep State. A media, it's a narrative. Ithondeketwo ni kwaya eno ya Kasongo. Reke ndarĩrie kaundu gaka. State operatives kana agencies cia thirikari iria igitagira president wa winigite na wa apisho utiga gukorwo ari we. Kuri andu metagwo NIS, kuri andu metagwo DCI, kuri andu metagwo tumenyi na hungi a information na andu aria makoragwo makimuteithia gukorwo akiroro ya gutereva bururi acio ni otetaga Deep State. Andu acio metagwo Deep State aria marathondeka narrative ya kuhura mundu gwitwo mundu wa Mount Kenya Mugikuyu Muembu Mumeru andu acio nginya ikamba nio mathondekete narrative ya kugati ithuĩ ta andu agema turatwarwo opposition ndenda kuria atiriri ni opposition iri kunene kuri Raila na riu Raila niwe second in command. He's a co-president. William Ruto, him the man, does not believe in the people who supported him to ascend to power. He believes in rewarding his critics and he believes in rewarding opposition. Okay. Na jokera na Gikuyu hau njugi atiriri. Murerwo ni muguthie opposition. Raila wa Odinga tondu waheirwo kura milioni 1 Mount Kenya nage mari. Niki areka thirikari niwe president niwe kwaga kiugo kiega niwe president munini. Okay. Niki kurake hana ru mundu gwitwo Kidiki okite ni kuorotwo orotirwo kana giko selection akirigathi akiingatwo ore wathurirwo barotini akigirirwo hau na riu gugagitwika ati mundu gwitwo Raila Odinga ni kugwagwire giti na akigwa guku gia president agwita maita mana adie kana maita mana kana maigana na aragwa African Union niki mundu ucio niwe woetwo na akanengerwo thirikari nuthu. Okay. Ni kuga atiriri andu a Mount Kenya ithuĩ mutikenderie guo mwirwo ati murorete opposition miaka ĩyo ĩrĩ twa support William Ruto ri ni development iri kwa ratwikire tiga gutuhenagia
tiga gutura okaga matura-ini manyu akiugaga kwina Thanksgiving akiugaga andu metwa hujia na shirika othe macokanirio stadium ya Nanyuki andu makahoe rita ria muico riria mundu ucio eregete kuiguika orona riu ningwenda gutangatha handi mwire ni maroka matura-ini manyu guka kumwira murie mucere ni tondu uhiki urorekirwo kuria kia ICC ndeigwa ni marauga ni marenda guka misafara yate ya Unity nayo ni kuici wa kuthukangia mbeca tondu haria marakinye guthukangia mbeca African Union riu William Ruto ahanite ta mundu riu restless ni mundu kimuti wake urahura uria karethe-ini haria 2027 gugathie na koguo micamanio yothe irekwo iri micamanio ya kiuteti ikagemio na thirikari na federasi ya Kenya ituike riu ati ni mucamanio wa thirikari urekwo ningwenda kwira muthikiriria wa Kameme ati waigwa mwero mwa the opposition merei confidently we will be gladly be the opposition na tungikayo wira wa opposition tukauruta na tutigetikira kuguruka guthi gwika handshake ni tukaiga na tuthurime thirikari iyo no nie hakwa ta waruguru kiume na thirito aitu theini wa movement itu turorete numbers cito tondu uhoro wa siasa togwetikia uratuga ndina witikio ni ngakinya matuini siasa is a game of numbers. Yes. No ginya tware namba ya mugikuyu twina numbers cigana. Tungikia kura kirima na tutikagae kura na twama tu tukarewe ni William Ruto ni tukamatangatha. Kiroko tene mumaigate. Mutikamahe ginya MCA. Don't give those people an opportunity. Ukaguthukia kura ya kirima. Toikio na tutete kura na twariririo horo wa ID cards. Na njugi ati mugikuyu ni araimo card, ID card. Na nikioro na ID card cikiritwo igoti nigetha mugikuyu ndakoe kivandi. Gen Z maranengerwo kakadi ka waiting, kakadi karare go ginya vengi kuigura account, kakadi karare go ginya gwa KRA kuigura KRA pin. No wathikiriria ati kuratuika kuri macivu matano ma abducted ati magatuika mari Somalia na andu acio wathikagiriria tondu na andu aya maretwo deep state ti othe kuri o mari okuo mendete bururi wa Kenya na matangenda bururi wa Kenya uthuke ati ithui twatura peacekeeping. General Karangi ari the former CDF na General Kivoshi ciana citu cia nyumba ya kirima matura kuria Somalia mageragia gucariria Somalia thayo twathura mugikuyu tugite thura ku umirai tukaumira president twanegera gite William Ruto andu acio twatura Kenya imagwo mbeca cia development twaragwo Sumari mundu ucio agathie haria agakungithia wara guka massive magatumo mathie makarikuruti andu Somalia nigetha mahewe ivadi ati riu kurerwo andu aria marekagwo vetting umenye kuri Sumari mu Kenya aigi marata akwa no kuri Sumari muciarire Somali vetting ekagwo nigetha we mu Sumari utaciarirwo Kenya ona ngikorwo ri mugikuyu wito Anjiru tukwe mundu endetetwo Anjiru kandi twaria mu Kenya yuria mundu ugaga ndai na murata wakwa na ni kana gagiciarirwo America ndai na murata wakwa hetagwo Kitu wa Ruguru gakogwa twe Kitu wa Ruguru tikuga ni Kitu wa Ruguru ni mu Kenya you are a Kenyan through what by birth guciarirwo Kenya kana ku apply uheo work permit kana uheo residence or through nationalization na kwa ndio ucio ningwenda kugatiri agikuyu mwaigwa ati mucumari wa Somali ni aguthie kuheo ID card na wigwe ati andu acio gwatuika ati macifu ni mora na riria marora mwana kiro worire MC uria wa Wajia MC ucio ni hindi aroneka ni gwenda wone game ya thirikari kwenda gutukua wana gututhakiraga mwana kio ciararekereirio rira igwiria na kene maumira mathia haria Roysambu handu ndeigwire matithia makihurwo na tear gas makihuragwo marithathi makinyitagwo na ngaigwa andu acio marahurwo makahurirwo kuria kanitha-ini na ni ciana citu mwana kio cio MCA ni ri araririswo ni andu amamu abductire na mwana kio cio arerirwo ngirona ngathitira mwamuramura kiroko kio muthi arerirwo ni andu amaramurekiria heo ciringi 5,000 othie na ndukanarore thutha nigetha ndakamenya ni amaramunyitite andu ara maranyitite mwana kio cio no maoragire ciana citu cia Gen Z na andu acio no maratumanite ayuthi Roysambu kuria Githura imathie makahurwo na koguo andu acio ndienda kuga atiriri kari ki kuri andu mahurirwo muno ni Githurai ndaigwire mweshimiwa mwakuria gwitu Laikipia East mundu endete kwaria na thimo na ndae ndimwita wa Itono mundu ucio akiuga ati agikuyu nio maumirite Githurai na makaumira Nairobi gwika maandamano mundu ucio niwe wari so powerful na aceraga na William Ruto na niwe wekirire the plot mena mubungi ongi ukona Ndonyi wa Kiambu nio marehire plot makinengerwo script ni William Ruto maimpichire gathe wa Gachagua na madhaa maitu ni mathira na nio okautu like mwe nio maheirwo ndama yoria ciana cia Agikuyu ikumemendo especially mwana wa Kahi
airitu itu maikirio demu ire itagwo ya kwari kuri Embakasi na Agikuyu magitengera tumeme-ini na ndirenda tuikane hau muno 1 minute Agikuyu magithi tumeme-ini he handu haritu muno na riu no kira ndirauga ni ndi mutumia I've been long enough in politics kiwe igwa ndakwira I will go on this website and I'll produce to you Mũmbunge ũcio wa Laikipia wathire kameme-ini kamwe akiuga ati we ena wĩira ati Agikuyu nĩo maumĩririo mathie mageke maandamano mũndũ ũcio ri nĩ mwĩtanĩri mwana wa kahĩ amirwo oragwo ahũrwo na tear gas na bashi tucikũrũke ĩtĩkĩra tũkinye hau mheshimiwa thank you nĩ tũrĩkona kanya ngetha thina mbere na kwari tuha ni mama no nginya yario karaoke wa mundu gwitwo kuruga na mundu gwitwo Paul Waiganjo mugeithike muno ni ndona Kang'ethe kansura kuria kuma kuria Nyahururu ni nguga mugeithike muno na andu othe Nyahururu kuria Kinamba wa Joe kuma kuria Thubiri mugeithike muno andu ana Nyukie ni ndona nginya Itungati kuma kuria Nyena na muthuri gwitwo wa Gicere ara makuaga thiini wa matatu industry Simon matatu industry kuria Nyahururu mugeithike inyuothe nginya thikiriria kuma kuria Marani Dodo Kirima division muikara mitambo-ini ya Kameme FM waruguru ni amugeithia na mutinde thayo thank you tukinya hau na oringi company retagwo Vision Estates nĩo mena mũgũnda ũretwo Greenville Estates kũrĩa mwena wa Narumoro hakuhĩ na